Leo ciatua kuhurwo ati irari State House na itarari State House omane aterere ni turamwetheire githaka kiu kierwo na gutire mundu kagirio guthie kuu tugukura ithuothe na mahungu tutigutiga Misiri tuguthie ithuothe riria Israel Gikuyu matahanaga na Ikamba na Maathai matahaga makaino na mata thau Karago thegio my brother na apostle ni mwato tahira kore family ino no na mundu ta na mutu mwega akiuga ngane murekire atia anga ntwathia anga two time we akuya one time kana a third time na seventh time ri wateithia family ino naki eno wega kwaria ta mundu mugima hakiri tani tondu ndire ndaguruka na waria na ruo ruingi ruo ruu uraria na ruo ruingi tikio kihonia uthamaki wothe ungiukirirwo nduthiraga no uthamaki wothe ungiukanirira ni guthira wikaga atia nitwanyitana ndenda gugucokeria ngwire riria riothe unginyicaitia andu kana wariria andu wina ruo ta kuonania ta kuri na andu mena mubango wa gwatorania roti gutire no anyita wega ndaiga uthamaki wothe ungiukanirira ni guthira uthiraga no uthamaki wothe ungiukirirwo ndwekaga atia ko twarumwo na ku social media na twirwo maundu maria mangi mothe tukwirwo karangu kwage muroti witu ona omwe ugukirira muroti ucio ungi uma wa Ngai ni ati uthamaki undu ungithira no titwanjiririe bara itari njira ati ukarugama hao kanjiririe guthomera andu bana hiyo sio mzuri mtu asika raini yake. Mheshimiwa wito wa Mwea atugatĩri othe archbishops arĩa othe mwĩ gũkũ Ngai ithe witũ arogocwo. Thengio nĩ kũnyonera kanya kau ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga tondũ maũndũ marĩa maingĩ nĩ mario nĩ mũtungatĩri wa Mwea akĩhunjia no ingĩaria cia mũrũ wa ithe witũ nginya family nayo nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ũrata ũkoragwo ũtonekaga igũrũ mũno no mundu makoragwo hamwe na mundu ucio tuciaritwo nake ni baba omwe Archbishop Jeremiah Ngugi wa Inaina na number 2 nie nake ni ithuĩ twathikire Jeremiah aria mari kuo ni muĩ thibitari ni uĩ thibitari ni thiĩte mamu ni muira gacoka tugathie muciĩ na tugathie na my brother Karangu na tondu turetanaga brother no nĩ muone kwaria maingĩ mũno no ndekiugo kimwe ikiuga kia Archbishop ndararĩ matharau marĩa mairaga tondũ nĩ kũrĩ andũ matuĩkaga tondũ nĩ agĩa kanyamu kana nĩ agĩa gĩtĩ fulani akaira andũ arĩa angĩ mũrũ ithe witũ ndararĩ kũira nĩ ũhoro wa ma ona twarĩ nawe thibitarĩ my sister Reverend Jude twarĩ nake thibitarĩ nĩ tũkoretwo nake maita maingĩ mũno no he ciugo aranjĩraga o imwe tu lakini nĩkĩo ngũrĩkĩria hau mundu wa Ngai brother mwarekereria gĩthomo gĩthie o ũguo atia nĩ kũrũmio gĩthomo na njoke njuge haha ciugo ici nĩ ũgwati mũru mũno gĩthomo gĩkĩ gitũ ndaragĩkorereire angĩkorwo we ti gũgĩtindĩka gĩthie na mbere nĩ gũkĩhũra Ngai arogũteithia ũgarũrũke tu gũtirĩ kĩremba kĩa blue kana kĩa white ciothe nĩ iremba rĩu ciatua kuhurwo ati irari State House na itarari State House omane aterere ni turamwetheire githaka kiu kierwo na gutire mundu kagirio guthie kuu tugukura ithuothe na mahungu tutigutiga Misiri tuguthie ithuothe riria Israel Gikuyu matahanaga na Ikamba na Maathai matahaga makaino na mata thau Karago thegio my brother na apostle ni mwato tahira kore family ino no mundu ta na mutu mwega akiuga ngane murekire atia anga ntwathia anga two time we akuya one time kana a third time na seventh time ri wateithia family ino naki eno wega kwaria ta mundu mugima hakiri tani tondu ndire ndaguruka ni wega utigirire ni waruta undu ungiteithia andu au anyu mutungatĩri bishop wa Mwea MCA wito mheshimiwa wa gwito
tigirira andu anyu ni wa matwara level wengi nginya irimu nginya ara marathua kuwa andu we burori wa itumumu urorona hanini no ateithagia andu wao. Bishop ni arutira wera mwega, ni ahuruka na ni ahuruka uhoro na ni toy uria tutindikanite nake. Nguthaitha kanitha wa Mukurino mumenye ithue turi akurino na kanitha witu uthiaga na andu ona aria matari akurino toyo ni ahunjetie nyama kima na ni tukoretwo nake rekeitu ria matwikire omwe rimwe na roho abauru matiacokire gutigithukania ringi mutikareke tutigithukane ni tuthie rimwe kwa rimwe arohuruka uhoro no theri wa hindi ciothe umutheragie. Amen, amen. Na gitio giki giothe ngwenda tuhurire muheshimiwa Bishop wa Mwea ruhuru wega nigetha tugeithie tondu guo ni kwagiriire muno. Ni ndona ni hena mucumari wake haha wa 20,000 akikia kugeithia ni tohitie muno eni. Thank you muno MC witu wa umuthi family ya our Archbishop. Ngwenda kumuhe rabi ciakwa ndimwire mugie na ihinda ria kwiyumiriria ni tondu ni Ngai witu waheanire mutungatiri na ni woronire ni kwagiriire aramuruta thi ino na njira cia gukua mundu nigithaume thi ino ikoragwo iri nyingi muno. Ngari ya gukua mundu ya kumukinya kuria arathie uguo iyo niyo ngari iria ahetwo nigetha imukinyie kuria arathiaga. Ndimwire mwiyumiririe mwikire hinya twi hamwe ni tukumuhoera Ngai ona tungiaga maundu manene ni turiraga Ngai aikarage akimuririkanaga. Njoke njarie tondu my brother wa Rukemi ni aria ambotige kwaria wa Rukemi na waria na ruo ruingi ruo ruu uraria na ruo ruingi tikio kihonia uthamaki wothe ungiukirirwo nduthiraga no uthamaki wothe ungiukanirira ni guthira wikaga atia ni twanyitana ndenda gugucokeria ngwire riria riothe ungiinsaitia andu kana wariria andu wina ruo ta kuonania ta kuri na andu mena mubango wa gwatorania roti gutire no anyita wega ndaiga uthamaki wothe ungiukanirira ni guthira uthiraga no uthamaki wothe ungiukirirwo ndwekaga atia ko twarumwo na ku social media na twirwo maundu maria mangi mothe tukwirwo karangu kwage muroti witu ona omwe ugukirira muroti ucio ungi uma wa Ngai ni ati uthamaki undu ungithira. Kwa hivyo ndaria ta mutongoria ndimwire tigai kuinsaitia andu na maundu maria matagiriire tigai kuinsaitia andu na hari uhetwo wira fanyia kazi hapo tondu murenda kuonania ta kwina differences inene ati andu aria mathomire kadala titaroti magiriire. Abana, we have a right na gukorwo na right ti kuga kihoto giaku haria giakinya giakwa kianjagiriria hau. So it's not fair ati twacemania aria marathiete State House na aria matarathiete ati tukanjiriria bara ya nini. Wewe na kiremba na nini na kiremba gikirumo na nini ndirarumwo uguo ithuothe nie ngirumwo na ndi urarumwo ndukoneta wi haria hega kungira karangu riria ararumwo ona nini ndirarumwo tondu na kiremba tani kwanza karangu witagwo nie he andu ndirathire ndirero karangu mbeca mwararire ciothe ndamwira ni njega wina thina uriku nguteithie mwathani arogocwo ni ndinacokeria mundu uru wina thina nguteithie aranjira ngurira ranji ke mbeca cia ranji nithi bana ningiratindira ngimwira tinie karangu maneno nyingi Kiswahili mingi ni ya upusi na ndaria ta mutongoria ndimwire mutige ku incite andu aitu gutire muroti ona omwe aria mari kibereke na aria mari State House ithuothe turiki turi aroti na ndamwira uthamaki ungiukirirwo nduthiraga no uthamaki ungiukanira ni guthira ikaga atia uthiraga
kihoto gitu ni tunyitane no ti twanjiririe bara itari njira ati ukarugama haha ukanjiririe guthomera andu bana hiyo sio mzuri, mtu ashike laini yake. Nĩ hega